gaka nĩ gakũrũ. Kware cia Juja. Gũkũ nĩkuo ũtonga wa Juja wĩhithĩte. Mĩgũnda mĩingĩ ĩna mahiga ma gwaka, na thutha wa aigithia kana ene mĩgũnda ĩno kuorota harĩa ihiga rĩrĩ, wĩra wa kũrĩgetha ũkambĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere kwambaga gwĩkwo nĩ excavation, gũkarutwo ngĩrora igũrũ hena boundary hau igũrũ, yarutwo thĩ hakarutwo ihiga rĩa moko, then after ihiga rĩa moko kwĩna rĩa ũngĩrora harĩa ũguo hena ihiga rĩu rĩa irũ rĩkarutwo, tũkeheria boundary ĩyo ya yellow tũgakomera ihiga. Although ndũngiuma o ũguo ũkĩhandwo ĩciri hena ihiga ũkore hena ihiga, no ũkore rĩ thĩ mũno na rĩrĩ gũcost mũno. No hihi mũndũ amenyaga atĩa ihiga rĩrĩa rĩega? Quality ya ihiga o rĩrĩa rĩraikũrũka thĩ no gwĩthiaga yagĩrĩte. Haya, wa kerĩ nĩ rangi. Ihiga rĩa igũrũ biũ rĩtikoragwo na quality ĩrĩa ti njũru na ti njega, rangi warĩo ũkoragwo either white kana brown. Ihiga rĩrĩ rĩgĩtura makiri ma mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ matiganĩte. Ciringi igĩrĩ gũbokera gũbanga rĩ, okorwo nĩ ngari ta ĩno rĩ, akwĩra kuoya pieces ngiri ĩmwe, ihiga rĩmwe nĩ ciringi, tũgabanga tũrĩ andũ erĩ mũkarĩhwo ngiri ĩmwe. No wĩra ũkoragwo na moritũ na challenge nyingĩ biũ, tondũ ihiga ta rĩrĩ ũkĩrĩoya ũguo rĩrĩ ona ũritũ no rĩkũgũthe ciara, kana rĩngĩ rĩenyũke rĩkũgwĩre rĩrĩa kwĩna bomu wega biũ. Nĩngumĩra gũkũ nginya ndĩna ngiri 3 kana ngiri 2, mbia iria nini biũ. Gwĩka ũru biũ nĩ ũgũthũkũma 8 kana 6. Matereba arĩa makuaga mahiga maya kuma Kware nginyagia mĩako-inĩ magĩtetia kũrekererio gwa barabara cia Juja ona thengia yao kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya Kiambu. Mathĩna marĩa tũcemanagia namo gũkũ nĩ ma bara, tondũ rĩu kanjũ ceci nĩ makĩrĩhagia, no rĩu bara matitũthondekagĩra onakĩ. Koguo ngiumĩra Kware tiga mwene Kware ũthondekire hau kumĩra Kware gũthiĩ bara, na ũgĩthiĩ gũkinya harĩa bara ũrakora bara handũ kũrĩa arami-inĩ ũgakora kanjũ magwetereire kũu. Rĩu mathĩna makoragwo marĩa matũcemanagia namo, ngari kũhũra magũrũ nĩ kũhinywo nĩ mahiga, gũkorwo mũno no nginya ũikare ũkĩmĩkaga service nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Kũrĩa kũnene wanatwara mahiga, kũrĩa kũnene mũno wanamatwara kuma gũkũ Juja nĩkũ? Nanyuki. Ene kambuni cia gwaka na kwendia mĩgũnda makiuga ona arĩa marakĩrwo nyũmba macagũraga ihiga rĩa Juja kumana na ikĩro ciarĩo. Nĩ njiguaga he makoragwo maĩ mahiũ, no ma Juja ma Ndarugu gũtirĩ mahiga makĩrĩte macio tondũ nĩ quality. Kwanza customers aitũ kũmenyera mahiga maya, rĩrĩa twathi kũmakĩra na mahiga mũthemba ũngĩ monaga ta arahenio tondũ ona ndarĩmenyerete nĩ ũndũ wa kũmenyera ihiga rĩrĩ rĩa Ndarugu. Waya gũkorwo ũreyũria nyũmba teno ya nyũmba 4 cia gũkomwo ĩngĩhũthĩra mahiga maigana atĩa ma Juja. Rĩu nyũmba teno, tarĩu nyũmba ĩyo twakĩte nĩ ya 4 bedroom rĩ, nĩ ya square meters iria twĩtaga around 242 square meters. Nyũmba ĩyo hũthĩrĩte mahiga ma kĩndũ mirioni 3. So nĩ njuge nĩ twenjoyaga gwaka rĩu ta gũkũ Juja, area ĩno ya Juja, neighboring areas cia Ruiru gũkũ ũguo Kahawa Cukari, Kiambu County, nĩ twenjoyaga gwaka mũno tondũ nayo transportation na proximity ya mahiga hakuhĩ mũno makĩria. Ngwatanĩro njega gatagatĩ ka arĩa othe mahutanagia na ihiga rĩrĩ ĩkĩrĩgĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra Juja na kũndũ kũngĩ. Gũkorwo na mahiga hakuhĩ na Juja kana gũkorwo atĩ mahiga maumaga Juja nĩ mateithĩtie na njĩra nene mũno ũhoro wa kũrehe mawĩra thĩinĩ wa wĩra ũrĩa tũrutaga. Nĩ twakaga gated communities, na gated communities icio tũciakaga na mahiga tondũ nĩ rũthingo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mahiga me hakuhĩ rĩ, bei ya gwaka rũthingo rũu nĩ thiaga thĩ mũno, ũndũ wa mbere. Na ũndũ wa kerĩ, customer arĩa maraka thĩinĩ wa gated communities ici kũgĩra mahiga ĩgakorwo nĩ raithi mũno tondũ nĩ ũrona no transport ũra need. Ĩno nĩyo thahabu ya Juja. Ĩno nĩyo gold ya Juja. Hau ndingĩhenania kake kana kĩ. Gũkombora ĩka ĩmwe ya mũgũnda ũrĩa wĩna Kware gũkũ Juja ũrabatara ciringi mirioni 2, na thutha ũcio ũrĩhage mwene mũgũnda ũcio 700,000 o mweri, na ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa wĩhithĩte thĩinĩ wa ihiga rĩa Juja. Ĩno nĩ Cash Crop ya Juja, Inooro TV, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.